Goko na kwa Kikuyu podcast kwenda rumors shira trend goko online na rumors ici nicio ndenda tore. Kuratuika atiriri Jeremiah Kioni ahota kurutwo ta SG kana Secretary General wa kiama kia Jubilee na mundu ugwikirwo ho ni Kimunya. In my next story nigore tore uhoro wa Gideon Moi. Ikairuto athakiire Gideon Moi. Gideon Moi eriwo eherie kurugama ta Senator Korea Baringo akirwo wira ona wa cabinet secretary no gutire undu tuonete wikikite na ni more than 2 weeks na gutire reshuffle cigitwo thiini wa cabinet. Ikai kurathia atia na mbere, ladies and gentlemen, no uge trust Githinji. Now kwina rumors ici cirathie na mbere kana rumors iria cira trend guku online na rume no era donire muthenya wa ira andikitwo ni mundu gwetwo Njohi. Na Njohi araugirio Kioni to be replaced by Kimunya as Jubilee SG. Ati Jeremiah Kioni ni kweherio ta SG wa kiama kia Jubilee. Na eherio ta SG wa kiama kia Jubilee replacewo ni Kimunya. And I think that this Kimunya ni Amos, is the famous Amos Kimunya. Ogwo ni gwakuri. Agikuru masino ni amai. Niki mundu gwetwo Kioni aenda kweherio. One thing, it's because onake ni akoretwo agifight Rigathi wa Gachagua na agifight Rigathi wa Gachagua agatuma Jubilee ikuruke na popularity yake igathira na njira nene. Afaitaga Rigathi wa Gachagua, and after mabiri gufight Rigathi wa Gachagua in and out, how ni popularity ya mundu ogwetwo Matiang'i yathire thi. Kuigo popularity ya Matiang'i yari iguru muno, na graph ya Matiang'i yathio no hena handu akinyire Matiang'i agiflop once. Gwiciria kiu nikio gitumi enda gucenjanio because onake no atakaga Rigathi wa Gachagua. Na tu kamwira tumite gukwa Jubilee, Matiang'i ni akoretwo agitumia strategy very poor, very poor. Matiang'i twamwona hingo ciothe eguku Central Kenya, atwa guthi kanitha Central Kenya, atwa guthie kundu no Central Kenya. Yatiriri eniki athi Central Kenya handu hambe athie Githii anyitithanie party ya Githii. Remember Kisii and Nyamira shimwena wa Nyanza region. Niki Matiang'i atana take advantage ya Raila kuhuruka agerie one kana no aige Nyanza region at large na one kana no auge thini wa Nyanza region. Niki higo ciothe ni Central Kenya kana Mount Kenya, yet Mount Kenya kuna mundu ria wiho Rigathi wa Gachagua. The strategy ya maratumira ta Jubilee akora Matiang'i gocio thoka Kiambu okake, that's very wrong strategy. Niambe athie kwao anyitithanie kwao. Riu kwa yatona Simbarati nete atigirwo kure mona wa Githii na Simbarati no ODM. Simbarati okira ye ala popularize kiama giake kia ODM, yet Matiang'i ndathie kuria kunyitithania kuria mwena ucio, but he is failing. Na strategy yo gusha niyo iraga na dota Jeremiah Kioni na ndo amarehokerwo Jubilee. Now to my next story. Kwina undu ukoretwo ugikika kana kwina undu wikikite, ladies and gentlemen. Nituonire mundu ugwetwo Gideon Moi muthenya wa mwisho wa gutwara maratathi kwa IEBC. Nituonire mundu ugwetwo Ruto ni amwitire na kimwira a drop dakarugame giti kia senator kuria Baringo thini wa elections ici ciroka November 27, akimwira acoke na thutha. Amwira acoke na thutha akirwo giti gia CS na guciria kanuni erirwo iticiganona. No thutha uyu Gideon Moi gutire kindu ahetwo. Gideon Moi gutire undu ekirwo ni Ruto. The big question is, was Gideon Moi conned by Githinji? Niki etikirire kuingira box ya must go
Gideon Moi ona angĩarorete nĩ angĩonete mwena ũyũ wa must go gũtirĩ na future because 2027 ndaracoka. Ground imemkataa, Wakenya wamemkataa. In fact, angĩathakire kadi ciake wega, aingĩre mwena ũyũ ũngĩ kana aturie ũguo, aingĩre senator, then ajoine andũ aya angĩ, na by from 27 nĩ angĩakorwo akiuga thĩinĩ wa Rift Valley. Andũ makĩenda kũingĩra thĩinĩ wa politics mangĩgerera rĩu through Gideon Moi. Politics ya Rift Valley, Gideon Moi nĩ angĩakorwo nacio. But ahenirio agĩtĩkĩra kũingĩra box, and yet as we speak gũtirĩ ũndũ ekirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Now, kwa tuĩka atĩrĩrĩ, Gideon Moi nĩ ambĩtie kũruta mĩkana, nĩ ambĩtie kwĩra andũ kana nĩ ambĩtie kwĩra Kinara, tondũ nĩ regete kũhingia maũndũ marĩa wanjĩrire. Nĩ ngũnyita guoko mũndũ ũgwĩtwo independent candidate kũrĩa thĩinĩ wa by-election cia Baringo. Toro ũguo tu nĩ tuonire ngathĩti ya Standard ĩrĩa yonetwo nĩ family ya Moi ĩkĩkora ngathĩti ĩno rĩkana Ruto manyitana na Gideon. Ngathĩti ĩno nĩ yatigire kũrehe headlines iria ciarehaga ĩkĩhinyĩrĩria Ruto kana ĩgĩkoria ĩgĩtindĩkĩrĩria Ruto. Bali mũthenya wa ira nĩ tuonire ngathĩti ĩno ya Standard ĩrehete headline ĩmwe nditũ mũno ya Trinity of Terror, na ĩkaheana mothiũ matatũ ma president a East Africa arĩa makoretwo magĩathana na kifua, ũhoro wa abductions nĩ warĩrĩirio harĩa, ũhoro wa extrajudicial killings nĩ warĩrĩirio harĩa, na ũthiũ ũrĩa wĩho thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ ũkuona Samia Suluhu nĩ aingĩrire hau ũguo, ũyũ nĩ Museveni nĩtũirio hau hahinyĩrĩirie andũ, na nĩ ũkuona ũthiũ wa Kinara must go naguo wĩ hau. So after he was denied kĩrĩa meranĩire, mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi nĩ athiĩte rĩu na ngathĩti ya The Standard, kambuni ĩrĩa maonete ta family, nĩ ambĩtie rĩu kwĩhinya. No rĩrĩ, ona ODM nĩ memenyerere mũno, ODM nĩ memenyerere mũno. No ũngĩaugire Ruto nĩ angĩimpeach Rigathĩ wa Gachagua, na Gachagua nĩ anyitire Ruto guoko makĩingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya. Anybody ũrĩa ũrenda gũthiĩ kũ make deal na must go nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 27, be very careful. Deal utafanya yes, no rĩrĩ deal no roho. Be very careful guys. Make deal with must go at your own peril, at your own risk. Na kimo ni ona Kalonzo ageria kuhinyĩrĩrio aingĩre mwena wa Ruto, Kalonzo denied. Nikio urona andũ aingĩ, na by the way tukigema mwaka wa 26 nĩ mũkwambia kuona defection ile ĩgũkwa ĩkwo, andũ makima UDA makĩingĩra kũrĩa kũngĩ. Niki tondũ they don't trust this guy, they don't believe this guy. Na ũguo nĩguo kũrĩ, ladies and gentlemen, they don't trust him. Na ũti mũndũ ũgamũtrust, ũti mũndũ ũgethikĩra gwĩkĩra MOU nake, tondũ mwetĩkanĩrio ũndũ wathiĩ harĩa agakũrũga. Na kĩo andũ aingĩ maka defect mathiĩ thĩinĩ wa united opposition. Ũguo nĩguo gũikarĩte na ulingo wa siasa unasema hivyo, na ũguo nĩguo kũrĩ ũhoro wa Njĩra Makioni na Jubilee. You don't know if it's true or not true, but it's rumors ile shared gũkũ online. Reke tũte tuonekana Jubilee nĩ kuoya ikinya rĩu rĩa gũcenjia CSG wao, mũndũ ũgwĩtwo Kioni Mekere, mũndũ ũgwĩtwo Kimunya. Thank you guys, it is what it is, kwani iko nini?